Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe urajirorera ndiguku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria uwi na uria tuwi riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Ndiragikugeithia haria hothe uratwirorera. Muthenya wa umuthi ni twagioka na ni urakiona ndikire na jeshi yakwa iria igikoragwo kuo muthenya wa umuthi na ni mokire nigetha twaranirie nawe muthenya uyu ni tondu wa uhoro wa upendo doa tamu yani sama wa wendo na nikio tugiokire muthenya wa umuthi ni ndirakuona ni ugutwetereire na njira nene na Ngai wa mu agikurathime muno ni tondu wa uguo ugitusupportaga guku gwa Sky Cable TV Kenya ugakorwo ugitwetereire na ni urakiona umuthi nginya papa inyo murakiragia kuri ari no akiona akiri guku na ni muragicokagia ngatho muno ni tondu wa uria mam nake akoretwo agitunyitiriire guku araugire ndugoti ngegwa na ni wakiona nginya nao makire na ndoa tamu makire na tondu ni arakirwo wethi undugamirire mwena uria na agagiuka ni tondu ni andu marakiiguana na tugikwira ati uhoro wa mucii ni kuiguana na warikia gukiguana ri ndugitengere kuria kwa YouTube wakinya ku kwa YouTube kugwiraga ni go subscribe tu subscribe na subscribe ni kuhutia karia gatune nigetha maundu magikorwo me sawa sana ningi warikio guo coka mona uyu ngi wa FB guko nikuo turagikwira maundu maya nikuo mari nigetha tukiaranirie nawe comment ciaku ni turacibatara ona likes ciaku no turacibatara sharing ciaku na tagging ni tagira andu marehe pape guko na ni murake mumiss sororoketie na ni agiokire muthenya wa umuthi ndenda tuhingurirwo na ndoa tamu nigetha tugikorwo twi chonjo. God bless you. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu nanyi waume wapendeni wake zenu
kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ni lazima kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ndoa tamu dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mke ukijali wana chunga sana usiharibu ndoa. Wake wengi wakijali wana wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Ewe mke ukijali wana chunga sana usiharibu ndoa. Wake wengi wakijali wana wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Ndoa tamu dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mume ukijaliwa na mali chunga sana usiharibu ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao. Ewe mume ukijaliwa na mali chunga sana usiharibu ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao. Ndoa tamu dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Shinda ya mali haifai kuvunja ndoa. Chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa. Chunga sana usiharibu ndoa. Shinda ya mali haifai kuvunja ndoa. Chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa. Chunga sana usiharibu ndoa. Nayo ndoa tamu dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Nayo ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Wow, papa leo umekuja na mioto jo. Nikuulia ndikinyari. Aiwa ulikuwa unauliza ogo kinyari. Nitiroragia niri mwathani ukahe kanya. Juke njemanie tu na muthikiririe na mwiroreri witu. Na nga Mrs. Sky Cable tondu guku
ai nikuongererwo bwe. Oh my god. Karibu sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Rũu rwĩmbo rũkoragwo rwĩ national anthem ya Cama wa Wendo, nĩkĩo wonaga tũkĩambĩrĩria naruo, na tũngĩaga kwambĩrĩria naruo rĩ wonaga ta atarĩ cama ũcio. Na bado harĩa gĩtagatĩ-inĩ no tũgũkwĩra unaenda wapi, huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu atakuja kushughulika. Unaenda wapi, huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Unaenda wapi, huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Lakini leo unachana kama gari la moshi, ndege basi kama moke, mpenzi alikuwa moto moto, kitembea unachana kama gari la moshi, mke yuko nyuma si kama wako, ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mke wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Na andå arä må ranjä hithiire nä å ndå å rä a ndamaka andå arä manjä hithiire tondå rä u ndiratigä te twä kå mwä rori wa Sky Cable TV Kenya nä ndĩrona nä må kä rä na ciũria mwagä koretwo må kä å ria, na kå rä må ndå ratwä rire he kä å ria tũngĩbatara bado tũrie papa. Ehia tondũ we nĩ wakĩhutirie hanini na rĩngĩ nake no agĩkĩheane na style ĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũgĩkũrathima. Amina. Ndũrĩte mĩaka 10 kĩhiko-inĩ, ndũrĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 20 mũthuri wakwa oyanire na mũtumia ũngĩ ũrakwĩrĩirwo nĩ mũrũme wa itũũra ritũ, gwĩka atĩa? Ũyũ mũtumia rĩ kĩũria kĩu nĩ kĩrendwo gĩcokerwo mũndũ gwĩtwo ũrĩa, na nĩ njũĩ nĩ wakĩheanĩte na wandandũku, no rĩu rĩ mũtungatĩri rĩ no konake ena njĩra ĩngĩ angĩtũteithia nayo. Ndũrĩte kĩhiko-inĩ na mũtumia ũyũ nĩ athumbũrĩte mũno na nĩ anjĩrĩte mũrũme nĩ agũkorwo e mĩtambo-inĩ, koguo deal with the circumstance. Nĩkĩo ndauga gĩcokerwo tondũ atĩ nĩ aramũ subscribe. That's good. Nigetha ingire ndũrĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 20 mũthuri wakwa aroyana na mũtumia ũrakwĩrĩirwo nĩ mũrũme wa itũũra ritũ, gwĩka atĩa? Rĩu rĩ wa mbere ngwamba kũnyita mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ ũgeni, wa kerĩ njokie ngatho kũrĩ we The Praise nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kega, wa gatatũ nĩ kũrĩ ndari ĩno yakwa my babe, my sweetheart, for the 2 weeks nĩ akoretwo anyitĩrĩire nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũthiĩte keheri-inĩ kũhoera bũrũri witũ na nĩ tũrahotire gũthiĩ for 14 days. So nĩkĩo mwĩroreri ti na ũru tũrarĩo maũndũ maitũ, kũhoera biacara citũ, kũhoera bũrũri witũ, nĩ mũtũrorete ithurano na nĩ mũrona ningĩ njanga ĩno ya corona ũrĩa tũhinyĩrĩirie, but we trust and believe atĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ ngũgoca Ngai tondũ anga kuma twacomoka mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na harĩ ũndũ tũngĩenda kuongerera haha, andũ nĩ metĩkĩre tu gũthiĩ gũcanjwo, ti ũru, thiĩ tu tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩrateithia. Nĩ thikagĩrĩria na ngarũmĩrĩra maũndũ mũno ma mwena wa health. Ngaigua mũndũ mũthece matirahotwo, no rĩ mũndũ tarĩ mũthece nĩ arahotwo. Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, rekei tũwĩrutanĩrie, waigua njanjo ĩ hau hanyu geria tu gũthiĩ, na andũ matige rumors nyingĩ cia maũndũ maingĩ nĩ tondũ nyamũ ĩyo no ĩrateithia. Mwathani Ngai arogocwo. Njokie ngatho kũrĩ management yothe ya Sky Cable TV Kenya nĩ tondũ ona wa gũtũheaga kanya gaka
na riu ndenda gutonya haha riu tondikirigite na ni mwire studio ndatigire atumia ne makoretwo mekuo na ni ndiraroraga uguo hanini ona ndi mahoya-ini ngona uria maragitotora muno tondire kuo no riu mamenye ni ndoka ndi guku nigetha twariririe wa mbere ngwenda kwaria haha mutumia uyu wauga miaka 20 matuire na muthuriwe 20 years ti miaka minini ni miaka mingi no ngwenda nyambe nyite kaundu kamwe tutuire tugaga gitunguru no mukarangire gitunguru mutumia uyu ni mukarangire muthuri uyu gitunguru no mukarangire ndindaririe ngiuga mwihoyai Ngai amuteithie atweruhirie wendo witu tondu ni kuri andu mahikanirie makiboana ni kuri muthuri nie ngihikia mutumia uyu wakwa gwikiria ndamwiriragiria no ndamuonaga kibiga gikia na nja ni ndendaga ciiko iria ndendaga ndicione ikiuma kuri we ni ndendaga korwo ni mundu hihi njikirira muno tondu for one athuri ni mendete gwikirirwo muno ni ndendaga tu nyoneke ndi muthuri kona na ndare haha tumia ndimere athuri twendaga gwikirirwo na kuonio ni tui ona ndeka kiundu kiria gitari kio njiraga ni ndahota Bwana siwe sana ndio kana ni muramenya riu ni njukire kaitare guku ndi guku gwitu kwa Sky Cable TV athuri ni mendete gwikirirwo na kuonio ni moi na kiria kiratuma muno tondu mutumia uriria wageire ciana wonire muruguo kana mwariguo nio moi kuri ithe ugikirira ciana gukira gwikirira muthuri na haha riu niho mbao yurire tondu ni twaciarire ka mbere riu umuthi ukena miaka irorete twendi kindu ni twaciarire ga keri kena miaka 18 onena kibandi no mutumia ni warutire wendo uria wari wakwa ugikira gwi ciana ciaku riu maundu mothe ni John wikaga John muruguo maundu mothe ni Kabeithi gekaga Kabeithi ni mwariguo no ithe wira wake ni okari aeragwo uriri ni mware so ni ciathira uriri ni mware giki nikio muratuhe baba uriri ni mware thie we ohuruke na thiini na nikio murona athuri ni turaturuka ona tukiona news why tondu mutumia wendo wanyu wothe mwacokirie gwe ciana nie nduri handu nyonaga riu kioguo mutumia uyu ndenda gukumiriria ngwire atiriri haha kiria kiratuma muthuri oreri no gukorwo hetu maundu wekaga kiambiriria no riu ni wariganirwo muthuri uyu arathie auchukuri mutumia ucio kuithitie ringi aranjiriria kuhutio nderu ringi uria tautagia njara gutonya wega ringi no korwo he kindu kiria ndaga kuma kuri we ni agire tondu no korwo nyumba uyurite tumatharau tondu no korwo mutionaga hinda ria kwaraniria na ni ndaria nderegeta ngiuga atumia aya wa mono guo maragia ciugo 7,000 words per day riu ringi riu inyu atumia ni murathie mugatukirira gutire kindu kiuru ta muthuri akireirwo nyumba na ni gwake na nikio muonaga twina kabunjo rimwe ndirokire ndiraruta bunjo gwakwa muno ndanjeria kuona ni nguraga ikombe cia kauru ndanjeria kuona ni nguraga neno TV to you see marona uria ndoka tiguo ndoka aranjeria kunjera tuthie tukarie na thiini ndiamwira no ndiariria ha metha-ini ndiregurukia koguruki kanini na ndiari na uru ni kuona ndiendaga nigetha njikaririo giti giakwa ria twatonyire na thiini ngiuga mbao himberie ngihimberio ria ndahumberio ngimora kuhimberia kuu ni gwatuma njoke thi no ndiari ni kwenda ndenda guthima na ndimwonie nie no nie kiongo you see now riu kioguo ri mutumia no ko wendo waku wothe waitiririe kuri ciana na cio ciana ikioya riu baba wira wake ni kuruta wira wa baba ni kurehe wira wa baba akinya muci onagio ti gwake ni arire hau metha-ini ehere atige mbugi akiono na nere ngi ukatha inya etagwo mwindu ukaga wi uria maheni ame maheni matoenagia thagira tha inya etagwo uyu ukaga kudaribagia riu kioguo muthuri eragwo nigetha ehere metha-ini ona gwakwa noguo njigua nderwo na riu no thie wiigirire ndona ni uraturuka ngamenya ndireherio ndikone kubaribagia riu kioguo muthuri kindu kiria atigeirwo ni bedroom to ni kuo kuri uriri kioguo onagia kerwo njira nino no uhituke ndenda kuga atia mutumia uyu no nginya ukorwo kimenya
kuma kiambĩrĩria gĩaku nĩkĩ kĩarĩ gĩkeno kĩa mũthuri guo no ko mũthuri guo akenagio nĩ gakima rĩu ũmũthĩ atũire aheagwo mũcere wĩhoruganagio na mawaru na maboga magekĩrwo atĩ nĩ wotukũ mũru rĩu kĩmũcere kĩho ona kabo kĩrugwo kando no gĩathecwo indo ciothe makarati oho kabici oho mawaru oho na rĩu ũkona kĩaigwo metha-inĩ na maĩ maingĩ gĩtinakwo kĩniare wega rĩu kĩoguo mũthuri no gũkorwo gwake ũrĩa aikaraga tatarĩ gwake na ngiuma hau ũyũ nĩ akuithia mũthuri no gũkorwo nĩ amenyire no korwo ti hĩndĩ no kwendete mũthuri wakuona wake arĩ o muoyo no korwo amwĩriragĩria ona ũyũ arĩ o muoyo tondũ to hĩndĩ gwagĩkuo na ingĩra so rĩu nĩ kuga ona nĩ acemangaga ũrĩa ũngĩ arĩ o muoyo nĩ mamenyanĩte na nĩkĩo rĩu gwakuo nĩ ona kanya na nĩ aingĩra ndĩenda kuga atĩa mũtumia Ngai akũhete ũgĩ kũmenyerera kĩrĩa gĩ gĩaku na hamũnyite wega menyererai wega tondũ inyuĩ nĩ mũhetwo ũgĩ o kĩambĩrĩria awarĩ nĩarehire itunda na akĩvoice Adamu arĩe so kĩambĩrĩria kĩa maandĩko ma Ngai kĩoguo itunda kĩreherwo kĩrĩa mũtumia nĩ ũhetwo ũgĩ ũyũ wakwena ũgĩ ona wamuona ũguo mũingĩ mũno kũngĩra Tauna no ndĩũrio ciũria haha wĩingĩria wĩna bunjo kaĩ hauma naki no you see aya nĩ atumia nĩ ũgĩ na matũthimaga tũkĩaria na nĩ egũkũmenya ona nĩ ũkũmwĩra ndĩrenda gũkinya hana akũrore one we wathiĩ handũ hatarĩ hau wanjĩra tondũ nĩ mũhetwo ũgĩ na maitho ma atumia he kĩndũ Ngai ekĩrire gĩa kũmenya nĩ mamenyaga tũndũ na rua ũguo ndĩenda kuga atĩa mũthuri ũyũ nĩ aiyĩtwo nĩ athiĩte kũngĩ no athiĩtwo nĩkĩ athiĩte nĩkĩ kĩũria kĩnene mũtumia ũtawĩũrie athire nĩkĩ kĩu athiĩte kũheo rĩ we wĩna kĩo kaĩ wagire kũmũhe nĩkĩ gĩkĩ athire kũheo rĩ nĩ ũyũ ũkuithĩtie rĩ wĩna kĩo mũkicere wakicio warakicwo rĩ onawe rĩ wĩnayo mũhĩmbĩri ũrĩa harahĩmbĩrio rĩ wĩnayo ndũcokie gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ gĩaku kwĩ baba wa gwaku na ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ twendaga no kũnanio na gwĩtwo switi icio onakorwo ngĩaranjĩria atĩ ndamwĩtire switi na ngĩmwĩta babe ngĩrwo ndĩ mũgũrũki so you see rĩu nĩ stress ciake nacio no mũtumia nĩ ũhetwo kũmenya we nĩ ũgũcokanĩrĩria ndĩenda kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũtiga gwĩtĩkĩra gũtunywo we nawe mũtumia ũtunyanĩte wene mau nĩ mehia na nĩ mũgiro ona mbere ya Ngai nĩ rĩhia Odo kwa jano igwa meitora. Na ni muratawe. You know, na nima. Friends ya igere. You see? Yeah. Leo kyogo no akiona. Ogo dogo eno na tia leo. Adoa ne mo aine makerio no ya muthuri atakuete. No ndenda kuga atiriri. Tushoke ithuĩ enyewe. Tumenye niki giki kiratuma turaihanĩrĩrie. Na niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga wendo o ũrĩa mũthenya woka to woka. Ũkoragwo wĩ mwerũ. Na njuge tũtiahikanagia. Mũthuri ũndũ aikanagia nĩgetha ciarwo ciana mũtumia ũcio. Ciana ira ciarwo nĩgetha ikamwehera. Tau niĩ tutondũ ndĩarwa ngona nĩ gũthiĩ tũrathi. Nĩ kwehera tũrehera. Rĩu kĩoguo rĩu ngarwa no yakwa gũtigwo manyanga. Na niĩ gũtigwo ndĩ mbuyu o ũguo ndĩ kĩndũ ũguo mbaĩ. Rĩu ngũcira nĩ wanyona kaũndũ kega. Na nĩ ndiũ kana nĩ wanyona. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩu ndige ngarwa ĩno o rĩu ĩkĩrĩ manyanga. Na niĩ ndige rĩu ũguo rĩu ndĩ mbuyu rĩu nĩ ũrona rĩu tarwona niĩ ndiramenya. Niĩ no ndona ngũmwĩra rũcinĩ ngamũra. Ĩ niĩ ndĩrekĩra nguo ũguo kona hana bonsa. Aya. Ubonza de muthuri no riu ngona aya ikare withe wa kuoroka. You see now riu unjire atiri riu turekanie riu mbere unde mutige oguo na niĩ ndige oguo ndenda kuga atiriri cokia baranginyo tiga gwitikira gutunywo gutie kindu utari nakio geria gitunguru no mukarangire hatiri undu ungi haya endo tiga wone Rosi mundu arathie mundume arathie ma akauma kwimuka agathiema agaikio rũnyondo rwanyu kanua na nĩ rũkorwo ruhana tibu itarĩ mĩruke yani tarĩ gĩtibu gĩtarĩ mĩruke na ndarĩ kĩndũ aragucia na nyina muongithiria kiuma iria no gĩtibu gĩkĩikio kanua akariganĩrwo na akagũra mũirĩtu ũcio kĩeha kana ngari na nĩ gĩtibu aragucia tu gĩtirĩ kĩndũ kĩrauma kũu nduma-inĩ akanengerwo rũnyondo ũguo agaikio kanua mama akora gwake
na nĩ tivo ikio kanua ya nyina nĩ ongaga tone aumaga iria nĩ ũrĩ njũkire ndĩrenda kuga nĩ gũka njũkire no gĩtimũ gĩkĩ anengerwo o rĩmwe tu agucia akĩonga rĩ akaugithio mĩhĩtwa no menye kaĩ Mangai baba ũranyonga wegaĩ Mangai no menye ona nĩ ũkũngũrĩra broti gĩthuri kiuga gĩo hau no menye rũnyondo rũrũ rũrĩ ona mũka ona kabarũa mũka tondũ rũrũ nĩ ongithirie ciana ciake cikĩnyotokera ho ndiũ kana tũratwarana no anengerwo rũngĩ agũrĩra mũndũ ngari na anengerwo rũnyondo rũrũ akĩra mũndũ yani amũgũrĩra broti na amwakĩra na gwake kwarĩ rũnyondo ndiũ kana tũratwarana ndĩaria ũhoro wa nyonyo ndĩna bunjo mũno tondũ wiki igĩrĩ mwenye ndiũkĩte na nĩ njũĩ nĩ mũthiĩte mũno kĩoguo harĩkĩo ndĩhana ta ingĩnegena mwathani arogocwo kĩoguo you know tondũ rĩrĩ mũthuri ũyũ orĩte nĩ ũndũ wa rũnyondo rũrũ arongire na nĩ timũ ĩtarĩ kĩndũ arora gwake for 20 years arariganĩrwo ariganĩirwo nĩkĩ onawe mami ndũikie rũnyondo rwaku he mũndũ ndũkĩagucie kĩrĩa agucagia ndwĩrutanĩrie na ti mbara ndũrehe kĩrĩa ũtarĩ warehe ndũinamie mũndũ biũ ndũtware mũndũ biũ one atĩrĩrĩ haiya anga mũndũ ndamũtiga nĩ kũrokire ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ na ũrimũ tũreka nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ tũragĩa namo mwakwaga ũmenyo watĩrĩrĩ rĩu rĩ andũ me itũra rĩmwe handũ haha hena ruo mũno na andũ aya ũguo me kanitha ũmwe no mũthuri ũyũ nĩ aiyũma na nĩ ekĩrwo kũrĩa kũrĩ ũrĩa ũrakuithirie you see kĩoguo handũ haha mũtumia we na ruo na nĩ mũhinyĩrĩrie biũ no ngwenda gũkwĩra mam nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai na Ngai ũragwĩciria no ũyũ waku nĩ waku in Jesus name nĩ ona ithuĩ haha Sky Cable nĩ twĩregaga maũndũ mangĩ no ũrĩa ngwenda gũkwĩra rũnyondo mũnengere ũguo arekĩrwo kũrĩa akorwo arakomenjago nawe komanjaga mwathani arogoco ndainũka mũthuri ekũnengererwo kũ nĩ egũka kauga in Jesus name nĩ egũka rĩu rĩ no ũkorwo mũtumia ũtigĩtwo hanini nĩgetha wĩcokere na wĩcokanĩrie no ũndũ ũrĩa ngwenda kuga toto mũtumia ũtũrarĩria rĩ andũ nĩ matige kũboana atĩ tondũ twaikanie tondũ nĩ mĩaka kĩbaũ ũhiki ndũboanagwo Ngai aũthondekaga wĩ mwerũ tondũ ndiokaga njiarĩrwo ciana nĩ mũtumia ũyũ atĩ nĩgetha tũgatigana kwanja rĩu haha ciana nĩ ciarerwo itirĩ na ithuĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩonana nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaranĩria one communication thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ cokio nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame maũndũ nĩ tũcokie marĩa marĩ ma kĩambĩrĩria ngoma nĩ atige kũheo gatagatĩ gaitũ hagĩa gathĩna ikarai thĩ ta andũ agima tigai gwĩka kĩũndũ kĩũru ikarai thĩ mũrĩkanĩre ũguo ndĩrenda gũkwĩra mũtumia ũyũ ndĩrenda gũkwĩra we mũthuri tondũ na kũrĩ athuri onao matunyagwo atumia eto na kĩo gĩthuri gĩatuĩkire nĩ gĩa gũikara hau gĩthoma magathĩti marĩa mohirwo nyama na itiri na ite rĩu nĩ kĩena kĩona ndarĩ kĩndũ arathoma na mabuku ma ciana mangĩ marĩa marĩ ma tene nĩ gwĩthomithia arethomithia ndaragĩria mũka arĩa angĩ matũraga mathimũ-inĩ maya atũraga achataga rĩu mũtumia ũyũ agathiĩ akonwo na hau nja na twaririe haha na twarĩtie topic nyingĩ mũno cia king na queen ucio rona hana ũguo no akorwo mu kĩndũ kĩega kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ rekei tũcokanĩrĩre rekei tũmenye mahĩtia ma mĩciĩ marauma ha na nĩkĩo twĩhaga gwa Sky Cable rekei tũcokie mbaranginyo tũranie nĩ ha twatereire mũkaro nĩ ha niĩ ndĩ mũthuri wa Wangũi ndatereire mũkaro nĩ ha Wangũi wa Kuria atereire mũkaro twĩyũrie ciũria ici twĩ thĩinĩ wa Mwathani harĩa heihĩtia nĩ kũhumbĩra tondũ rĩrĩ bata ti gũte mũciĩ bata nĩ gũthondeka tondũ rĩu rĩ wathiĩ kũngĩ na gwaku atigo gũkĩhĩa wathiĩ kũhoria kũngĩ rĩu ekwanja wathiĩ gũtukũra he mũndũ ũkuĩte mũndũ ũrakuire ndinauga nĩ ũru no rĩu wathiĩ na ndũnambona kũmenya gwakuo nĩkĩ gĩa na ũgĩ ona we baba we tondũ nĩ ũgĩthiĩte na no korwo nĩ ũranjigua coka harĩ ndari yaku yo mũtũire nayo mĩaka kĩbaũ ũteremete mwana we nĩ ũguo tũrĩ ũrũndĩte mwana we rĩu ningĩ nĩ wathiĩ kũrũnda na kũngĩ kũrĩa ũrakuithiri rĩu ũrĩhotaga kũrũnderi rĩu na no kona miaka yaku no kona ta miaka yakwa nduikare o haku kalima ndwenje o gaku ndunywe maĩ maitahĩro rĩaku ndũtigũtinda ũgĩka atĩ ũguo mũthuri ũngĩ arokira njĩra nyipasa niĩ ndarĩ ndamwĩra reke twĩke mathabu haha ciana ciakuo ciarĩte cigana aranjĩra nĩ ithatũ njiarĩte na mũtumia wakwa kũrĩa rĩu ũrakĩnjĩra ũrathire karima kau kangĩrĩ kwĩna ciana cigana anjĩra nĩ inya ndamwĩra ciana ici no ngomenyete nũ ciarĩte aca no rĩu rĩ tondũ raire kũhwaĩ ndaire gwakwa ũguo nĩ wamenyire nũ ũkomire kũu aranjĩra basa haha ma Ngai nĩ wanjanũra pasi Ngai haha nĩ wanjanũra niĩ ma Ngai na nĩma reke njoke gwakwa wega nĩ gũtua itua no rĩrĩ tũmenye ngoma arĩ o wĩra-inĩ
Oguo mutumia ngwenda gukwira wiyumirerie kwina Ngai wa ihinda ringi na nowe guteithia na ni uru gutunywo ni mutumia uyu ungi we nawe mutumia kono urakuithirie reke Ngai akuhe muthuri ungi tiga gutunya nene tiga gutunya nene rekererie ne tiga gutindo githukia miciene to waku ni arakuire no menyerere nawe Ngai ni aura mundu kiboko ona ndukarumire muthuri guo tondu ruo rwa na mutumia uyu ni rugukinyira Ngai na ni rugutuma Ngai iguru agarwe na rekie kiboko oguo ndenda kuga atiri ni tumenyane wega ni tutige gutinda tugikana matharau mutumia menya kiria muthuri gwendaga nawe muthuri menya kiria waku endaga rekei tumenyane na ona twacokani oguo kwirana sorry ndaugire sorry na please icio iciaraga maundu mega muno no riu ona toikana na maundu ati ndirekagia ngoya hana ni itura-ini ma ni matharau no ne waganu na nikio murona na no ithu ahunjia taru ndihingite 14 days na andu no waganu maragana Riu ora wone 14 days gathi andu keheri-ini uguo manama na nie ti kawaida gutiga mbebie no ngimiuria 14 uguo ma ndi handu githaka turagirwo ni mbura twikire maini tukihoera bururi no anduri no thuru ari mararutana oyo akarutana timoka nagetekera kurutwo yes kai murutagwo ndu to riu mwagitheka ri ti thuru ari ticio muragwo murute ndio ruta kile uraruta ruta thuru ari tio ona reverend akirutaga neha ona kugona we ndurutaga we praise ruta kile uraruta na ni murame ithuĩ twokĩra tukora cietagĩrĩra rĩngĩ wĩtoro kaigua kona wa gũthagũthwo ruta kĩrĩa ũraruta we ruta rĩu hau hakũruta rĩu rĩ nĩwona ithuĩ tũrahoera bũrũri no andũ no waganu mathiĩ na mbere rĩu nĩramenya nĩnjũkire kaĩ matararagia maya kana nĩthire mũno ndigĩra haha mwathani arogocwo nĩkĩo tũikanagia nĩgetha tũranage ruta Nkaro iko ndaigua uru ni undu mutumia arauga mameka kibao aturaga na njambeno no riu njambeno after 20 years niguo yacomoka yathie kuruta ngethuru ari manawe wa mawe muthuri wewe ma Ngai baba we o mutigite uguo muriragia itura riuma ukarutage mundu ngethuru ari Ngai no arona thuru ari o murarutana Ngai no aririha na nikio muigai wa Njoroge ni angenagia mwana kiosi wakwa aunire akiuga ndugakoma tasai turawana saidi ari angi rutana tu yo rarutana no nayo menyerere ndukarutirwo yaku Ngai arokuiguira tha umenyerere tondu Ngai ni onaga no menyerere uyu mutumia tondu urona ma ararira guku arorutwo rimwe ungimwetha umwage niguo ndenda gukumiriria na ndie na ururusi niguka njukire ndi guku ndwari ukana mururumo oh yes ona tutikiriganirwo ni kwira reverend ageitha ni horo kwagira ni horo we wa reverend taboine tu bizo thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya ndiracokia ngatho na ndirona ni mukingirite mitambo-ini o wega o kwahoteka na Ngai wa mwe akurathime muno ngwiraga guku niguo Sky Cable TV Kenya na tuga guku nikuo mwago ugikoragwo na ndirona mundu uretwo Mwangi Steve arauga kabisa niko area na igagikwira thank you sana Gladys Waithira urauga mwana damu hii goko korito hire eni ugo niguo gukoragwo guku Eunice Wambui no guthekora theka amu ni undu wa uria kuragithie na mbere atero pastor wauga uguo na niguo tumicaga kuhimbirio ri ithe tutari athuri tugwika atia niguo miri uretwo Mary Maria na angi torere magiukire ndaniguo tumicaga gukihimbirio ri wauga uguo ithuĩ na ithuĩ tugugika atia meumĩrĩrie Ngai no aroka meumĩrĩrie tu Ngai nĩ aroka Eunice Wambui ni ata mundu uretwo Shiko Bembi oke mitambo-ini no geta mundu uretwo Tata Monica nigetha oke aigue uria kurathie na mbere na ithuĩ tutarĩrĩ tugwika atia athuri ethai meku athuri mundu uretwo Mary Mariana mitambo-ini sana na ningakwira God bless you ugakiuga guku kwagirire na ithuĩ tukauga twi ndani sana na tukauga Ngai wa mwe akurathime Eunice Wambui urauga ndungiuma mitambo-ini na ni uragita andu aingi uria kwahoteka na ningakwira Ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega mundu uretwo Grace
Muisio aya Grace Muisio arauga niko ndani sana Grace Muisio ni uraelewa lugha eno ndaigua tare itha ni muikambau are you catching something anyita nikyo we mitambo-ini to bado ni ndirakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ngona mundu wetu Elizabeth Mwangi arauga mitambo-ini sana na ningakwira Ngai wa mwa kurathime na gwike maundu o mega Elizabeth urauga goko nikuo mucie na Bishop na Mrs Mwesawa ni mututaraga wega na ni ngauga thank you sana mundu uragitwo DJ Party arauga mitambo-ini sana na arakiuga Bishop na Mrs mko sawa sana thank you mundu wetu Chize wa Wero arauga mitambo-ini na ningakwira karibu sana guku gwa Sky Cable TV Kenya na ni uragita andu makiiganona na ningagikwira Ngai wa mwa kurathime Shiko Kamida urauga we ndani sana na ningagikwira ikira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya umuthe papa kuo eni umuthe papa ako ndani ya mtandao guku mundu uragitwo yune ni uragita andu aingi uria kwahoteka na ningagikwira Ngai wa mwa kurathime Elizabeth Mwangi urauga Bishop na mundu gwitwo Mrs mekuo sana ugakimera magitutare ofio nikyo mukiri ha mitambo-ini nigetha mumathikiririe mundu wetu Unblessed wa Miharati urauga Hope Fellowship Church Pipeline well represented na ningagikwira Ngai wa mwa kurathime no gakiuga show iko fire thank you iko fire sana mundu wetu ni mo wathiro maingirire ni mo wathiro urauga ndani sana na ingagikwira God bless you and urauga Rose yuruka amazing mothe dina kreba leo niko na kreba leo daisi ona leo daisi ile ando magejo kala musaidire wakira mwaka no kwega kia oitike na thayo mundu wetu Mary Saiza mitambo-ini sana arakiuga ni ndoka na ningagikwira karibu mundu wetu S Jerry urauga niko ndani sana na ningagikwira karibu sana Ben Mwangi ni mutungatiri wa kuria shoka arauga niko ndani sana na ningagikwira God bless you ni tondu wa gukingira huko wa Sky Cable TV Kenya ngagikwira rathimo sana Aurelia Jero Aulola Jero arauga ni aingira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na giturehera kahua ka wendo ndondo muthe ni muthenya wa love thank you na tukakiuga thank you ni tondu wa uguo uragitwo Damse mwari wa ndungu urauga niko present sana na ni ugitwetiria andu maiganona Ise Tito ari kuria gugwitwo arauga hamwe na ithuĩ sana ari kundu gugwitwo Nyanyukie na ningagikwira God bless you mundu gwitwo Tito na unjitire gakurubu esi etaga kurufu kau noka omatware kuria kwa YouTube Titus Irongo arauga mitambo-ini sana ari kuria kundu gugwitwo Githurai gia 45 arauga mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na gakiuga show umuthe sawa sana mundu uragitwo Elizabeth arauga tita guku kumagwo eni niguo tita guku kumagwo guku ni gwitu ucio muhunjia ni weri gurerwo ni ati athuri othe mena miaka kuma itano kihiko-ini mathomithie tondu nio maremetwo ni kuiga micii kawirano gaka ndirauga gakawirano ucio muhunjia riu ni inyue murerwo mwite athuri othe mena miaka kuma itano kihiko-ini mathomithie athuri acio tondu nio maremetwo ni kuiga micii ndio ni tugwika Shiko Kamida arakiuga era Bishop ni ndiramumisite sana ndi guku ciko itu ndi guku na arakiuga mitambo-ini Natasha Jazza arakiuga ati Ngai ati andu mugwanja makenyitirira mundu muthuri umwe riu gwiciria hau ni aikia kaundu gwicienda kwaririria uyu mukuire riu no riu tiwo mandiko marauga ni agirwo uyu mukuire ri
tondu aronania mandiko marauga no aikare uguo no angikorwo na wito wa kwenda mundurume ni ahoe Ngai amuhe wake no ti wene tondu watunya kwanja muratawe it's a friend ona kabangi atinjirio riu ona ndagiru ni gutunya ona ungi tondu no ta muratawe no riu hau ri atunya muratawe na meitura rimwe na gutiri undu muru mutumia wakwa akimenya ndirakoma haria na ke haha na wakeri ni muratawe uri ramutunya so riu hau hatire Ngai mundu reto magi em arauga ako ndani sana na magi kariko gaku ni ndirakiririkana thie na mbere na gutwandikira message guku ugitanagira launching yaku o guku na uke guku kwa mitambo ya Sky Cable TV grocery Macharia arauga mitambo-ini sana sana mundu wetwo Mary arauga Rose mwambie Reverend achangamke kama anaibika wacha Bishop aseme venye anafaa kusema wewe changamke kwa dola wa Ronyondo oka Ngai goko kwa thank you ne beketo gwetu giciko gitwo giciko na papa ni okire ni urakimenya andu ndwe matikihana naga papa guku megai papa andu matiana naga papa ni okire ni we kiongo uguo ni tumwe arutha atwire uria wothe arenda tuigue mundu retwo Mary Wachiko arauga mitambo-ini sana arauga oh yes goko tugukwira uria utaraiguite uria utaraiguite ndo ithu turamapemberecaga turamacokagirio tukimapemberecaga tondu twi wa mama riu kwina muthuri guku koguo waigua kinya ni ararama mere ni araramite riu nego Bishop Ibrahim Kamau arauga mitambo-ini ni agikinya na ngakiuga God bless you aka Musupenga ari kuria baharini niko wa ni Germany arauga mitambo-ini sana na ataretwo Mingen aka Musupenga wewe unombo gikuyu na eni atakiaga show-ini sawa sawa augo ni aiguaga mwirori wa Sky Cable TV Kenya augo ndirona mutu iroreire rita muthuka haria YouTube wakinya YouTube hihinya subscription wahinya kugwa subscribe riu hondoka guku kwa FB guku nikuo tukwiraga share andu aingi uria kwahoteka matagi share tuigue kabla ya turudi kwa papa mam bado hajanisaidia leo mioto ilikuja mioto na nejo mutumia ucio ndiramuona mitambo-ini ni haria tutenda kugweta mundu uria woria kiuria no nie ni ndirakuona ni tondu heka nyamuka tuonagia we mitambo-ini na agikwira wikare mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya Ngai wa mune agukorwo agikurathima mam ta geithia andu umere we ona ndurauka ni nyuatarani na mutarani ri aragia uria kwagiriire ndakugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya thengiu ni tondu wakorwo wi tuned na gukorwo ututhikiriirie na hamwe na ithui na nigetha wiguire maria twai kurehera muthenya wa umuthi amen ni ngatho ikaroro hau tuthi na mbere na gukuihurira na maururo mekwagira amen thank you karibu sana thank you mugwetereire mugambo ucio ucio niguo matekuiguite mwakiuigua ndiramenya kana tuguthie kiuria-ini kiria kana uhoro uria wamerire gucereke tuthi na mbere nigetha tondu Bishop ni okire ri nigetha tugithi na mbere tugucokera iria nduni wamerire icio ru ciari sawa kiria gigubatarikana gicokerwo ri ni kiu kiu no kio gikwendaga no mamu tugithie hau hangi it's okay hari ungiuraugire atiri ndendanire na muthuri wakwa miaka 3 ri na anjirite ndari mutumia na tugaciara nake last week nirio ndiramenyire ni ari mutumia wa mburi ni quit from him ama undu wa mbere ihiko ni ciaiyurire maheni na nikio ni twaragia maingi atukauga ni wega guthomana kiambiriria giaku ndukambe kwenyera tondu ndukambe kurora ritu hihi uria wari na muthuri uria to no korwo wa mwendire one hatiari love
ni kuri mundu instead ya kwenda mundu ni undu wendo ni woka amwendaga ni kirie nakio ngino kono amuonie na kari kiega ngino amuonie na muhuko waretie njiuru ugiuka wina kirigiriro ndwari na bata na wendo uyu wari na bata ni ngirici thano arakone ni ngirici komisia kuriha nyumba ni ngirici kibawa arakuhe urihire ciana thukuru kana hihi we uhote gugikara maisha mega ugitikira ugiukaho maitho maku mekiria marorete but wendo ni wagirirwo ni mwambe muthomane umenye in and out thiini naja no riu andu aingi umuthi uyu marerwo ni ngukuhikia na akahika rucio ndunamenya kana mundu wahikira ni murutani wa neme nduna kana mundu wahikira ni kana ni muragani ndunamenya kana ni muganga uguo watonyoro rimwe tondu ni werirwo na tondu ni ukwenda nawe otice andu anyu no otice arata no otice andu akanithari ati onawe ni wagia muciiri ukaingira no relationship jega kana hihi kuhaririria gya kwa wendo uyu ri abai muthomane ni wega kumenya mundu in and out na njira ire tuaya tondu ndaigua angi makiuga na tutiri athuri na tutiri atumia abothome mundu uyu na wambe wicokaniririe witware kamucemanio wire ngoro yaku na mwiri waku nima nitwetikaniria nie ngoro yakwa na mwiri wakwa ati mundu uyu niwe one no nginya hoe ngai umurie kiuria giki ndona nikio tondu no gukorwo tikio many people matireterera ngai matireterera kuigua nja kuma kwi ngai no ni wega umenye wega na nie ngumenya wega for example to say so we ni oi mutumio wakwa twatuire field tuhunjagia na twatuire our relationship ni twaikarire 3 good years tutari twara nondu kuma rira ndamuria ni ndakwenda anjigire kindu hakuhe meri iri na miaka iri na nuthu agiguthoma nginya ona ngimuria wiciragia atia o ni acokire akinjira ni ndendaga ngumenye wega tondu nguonaga uhunjia-ini ni ndendaga ngumenye wega na ngumurike ngumenye who you are umuthi uni nyonaga ni amenyire tondu ndikana kuri mutwathire kawangware muguruki umwe uka gututhukiria githomo na ndari muguruki wa piu ni macohi make okire namo ngihura hi akinjira haiya uguo ni uhiyukagirwo uguo no ndiamenyaga he kindu arathoma ngimuranie wona ciakwa nani ni ciukiririo ni uria nikio ndamuhura hi akinjira uguo nani no ukire uguo muthenya umwe kangutha ngimura ndihuraga ndingikuhura tondu we ugoka wi wakwa oh my god kana ni uramenya agithoma na akinyona ndienda kuga atiriri muiritu uyu no gukorwo waingirire direct ugitonyo rimwe no ndu amenyire muthuri uyu wega tondu no korwo ni agwikagira tu maundu twagugukenia na twagugutwara na mbere riu riria werirwo ruta yo tugire rutagwo thuruari ukitikira ukirutwo na agigwika uguo ugikigia kana nima ni wageire but it's too late tondu ni ndi uramenyire ari na mucii riu ngwenda gukwira itua ni riaku totithio tugutuira itua ni riaku we omenye kana ni ukorwo second wife kana ni ukwenda go quit out kiura ruga riu we ni we ugwetio tithio tugukwira tondu no tukwira haha eherera ucoke weherere wiki imwe kana igiri rucio ningi uke agwike kawama ngione ukireo neago riu kioguo riu haha tithio tugukwira we ni wewe na meciria maku umenye am I going to stay here or am I going to quit out wendi wewe bitware kamucemanio tono korwo ngoro yaku ni endete muthuri uyu nima ni akuhenirie na please njarie haha inyu athuri mwe hau tondu thio twanjagia na maheni please rorai muno tondu ni uru kuhenia muiritu ene ukamuiguithia na wina mukaguo no menye uyu mutumia urageria guthakira riu no wathukia muiritu na wamuhira ihu na wina mukaguo riu ri maicona maria turi ti maisha magutinda haha na haria yes riu tiga guthukia gwaku
yes na nĩ wega na nĩkĩo ndamwĩrire tumbũrage ciana iria tũciarĩte tũrĩ muoyo tau niĩ kumba ndauga hingo ĩyo ndareheirwo karamu na karatathi ngĩrwo akorwo namenya piũ ngĩamba ngĩandĩkĩrwo thimũ-inĩ ka message ngĩrwo ũmũthĩ ndĩ kaũndũ ngwenda ũnjĩre he kaũndũ waririe na kandonya mũno ngĩkora bedroom ngĩkora karamu na karatathi na ngĩkora karatathi kangĩ hau ũguo Rose kandĩkĩtwo gakaigwo wega ũguo harĩa ngomaga ngĩona nyandĩkĩirwo please my darling nĩ ngwenda ũnjĩre angĩkorwo nĩ harĩ kangĩ wahandire ũnjĩre ngĩamba ngĩnyitwo nĩ guoya ngĩnyitwo nĩ kĩinaino ngĩnyitwo nĩ kĩrairo ngĩmenya kũndũ gwathũka kĩ o rĩmwe no ndĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩma nĩ wahenirio amba wambe wĩtĩkĩre nĩ ndahenirio tu ĩtĩkĩra ena mũtumia wake ena mutu kwaja amwita wega wa mburi etekira kwina mutumia wa mburi so maheni maya ri makiria waheirwo kiria no gikena ri nimo magutwara hau ri so harona nia wewe kamurimo karia nake na mukeka murimo gaka ogwo we niwe ogwetweria ngoikara kamurimo gaka kana ngoikara kamurimo gaka it's you yourself we wewe ogwetweria umenye ngoikara na muthuri we na mukae kana ni ngwehera ngethe wakwa tondu kugia mwana ti kuga ndungigea muthuri acha mwana ti kironda na mwana ni kirathimo na nyo muhikagia tumia mena ciana Ngai amurathime tondu oko ni muthamaki ta Uhuru we nake nyumba teithia mwana ucio na ndukamuonere ucio ni mwega ogwo niwe ogwetweria muiretu uyu no menyerere ndagagukanyega keri tondu mirutire ya thurua ri manoko irwo ria keri riu gukorwo we na igiri so the better riu we na kamwe either no wike ati kiureka ati ruga kiura ruga no ni wewe witwirie we na wimenye tini ngukwira either umenye kana ni kiura ruga kana guikara kamurimo we mutumia wa keri no menya hahe wa keri arithia kwe wa mburi arikaga maundu ma mburi maingi we wigitwo hau no akone guthia gutware kwanyu na umbure bio kuria andu ona nyu we wake the best no riu umuthi wakorwo we ni uhithwo handu broti kayore kana makandara kana githu kana kahawa kana wite ni witeithie no korwo utikoborwo nyumba uhithwo hau we ohane ndati ire thesa gugu na kamuti agoka gathecereria kamuti he hari we agacoka tumete tuingia gatwara kwimuka we ni we ogwethima umenye kana ni haha kana ni haria but akorwo renda kweherera the better tondu waikaro hau ukuguthwo kamuti kangi ka ndati ta uciarirwo kangi ukorwo mama ina tuigana kĩogwo rĩu nĩ kamwe na no hote kwĩyuna nako mwathani arogocwo ogwo rĩu we nĩ wewe ũgwĩthima na nĩ wewe ũgwĩtuĩria God bless you nginya bebi yakwa nĩ yakena ndiramenya akena ũguo nĩkĩ ndĩrauga my dear ndĩrauga ndiga ngari ararigwo mũthĩ mĩaki ĩno njokire nayo wagũteithia mũno nĩ anointing yes nĩ wega to ciana ici tũrĩ ta rĩu for example one ndĩronire mwanake ũrahikirie mũirĩtu matũire na ciana ithatũ no kanitha-inĩ araugaga ndarĩ no ena ciana ithatũ 3 childrens na tuire ni manekaire tu gaka kohaga nyondo ici cianyu uguo igakorwo iroretio mbere gagaciuhaga gaciumithia wega ona akiruga haria kanitha-ini arugaga wega cienjohe wega no ciongetwo ni ciana icio ahikite miciiri no ria marokire marenda na mwanake biuma o munini riu faina riria marathire kwa uria mbere aciari matiamwirire uyu na ciana ria keri mararacia ria gatatu hiki wi wo muthi ukanyitithanio kuria mwana wa Thika uthi ukanyitithanio mondo no ithanduku ria muiretu uria nguo yokire mathanduku mangi matatu na ciana ithatu kerwo he undu toi aya andu ni aku na mathanduku maya ni maku kwari kiriro na ruo tondu atuire amoithite maheni nimo marakamici ndamwirire engwe na kamwe ona ndamwirire augaga ni muiretu no igwa nyamo icianyu mwacio hani ciarugama ogwo na ndungimenya tondu tikire different ino nyongo neno itari nyonge umuthi na kabujo ka mwanya nduakorwo hikigire mutikiaritie baya hey kanya nyamo icianyu mwacio ogwo na ni muri wa mucio aga ni nyamo ni mwareheirwo cia gucioha yaro miogwe rumaga piyo githurine no nyamo iyo egucetio ni tou na arume eri ogwo nyamo iyo egucetio ni arume atano tondu ciana ici ithatu na mundurume wa muhikitie ria mbere tondu akigucagia nyonyo no ungi wa keri
Oguo nä ndika tuke mathabu maya twana tutatu nä tugucätie tugereire o hau na igä nene ciena materu gåkå igucätie oguo ndå gä tare wone nyondo icio ciongetwo nä ciana ithano na rä u nä wa gatandatå å roka no u nona wa gatandatå nä må hote må no tondå nyamå icio igucätio nä ciana ithatå na ikagucio nä må ndå ingä ng'ima ciena nderu igä rä nä rå nyondo rå ningä rä ru wareherwo nawe å gucie å wa kau wala koja na ruo roigana atia mwanake nä kå rorire å iki ndå ekä kire ona niä nä ngå ra korwo wä wokire å guo na yes utakio kana kamwe kaciarĩtwo nĩ mũmathai kana nĩ mũnjaru kana nĩ mũbaruya na nĩkĩo mũrona ciana ikimanire ũguo mĩciĩ tondũ tũciarĩtwo nĩ athuri tofauti Ngai atũhe ũũgĩ na tũmenyithie ũguo maheni rĩ nĩmo maroka magaka mĩciĩ na njĩre pastor we ũranjigua tondũ niĩ ndĩ bishop please kĩhiko gĩkĩ kĩarehagwo kanitha-inĩ amba ũtuĩrie mũno na ũrore na we wĩtware kwao ũmaugithie mwĩhĩtwa aciari acio hatigakorwo nĩ mũkawene ũrahikia kanitha-inĩ hau rorai hau nĩ ndateithia atungatĩri akwa Ngai amũrathime tondũ maheni nĩmo maiyũrĩte kanitha maheni nĩmo moru no nĩma Ngai endaga ũma aria biũ njĩra tondũ nĩ twendanire njĩra ndĩna twĩrĩ njĩra ndĩna kamwe njĩra ndĩna ithano tondũ nĩ ngwendete nĩ ngũnyita ũndũ ũcio njuge ĩ kana njuge ca na handũ he wendo kotaro na mũthuri arauma gwake kwĩna mũtumia wĩna mwana ũmwe agathiĩ kũndũ kwĩna ciana inya nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩtũngũrũ no kĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa arakarangĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa araigĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa aratwarwo akauma he kamwe agathiĩ he wĩna inya na akaiganĩra kuo akonga rũnyondo rũu ngetwo nĩ cigana rĩu ndũkĩongerere tondũ ndũkĩũĩ rĩu nĩ atĩ rĩu ũkongagĩrĩra he kĩnene na tũu mwathani arogocwo nake agoke wa kau na akaiganĩra kuo tondũ ũrĩa arakarangĩrwo na ũrĩa araigĩrwo what I want to tell women atumia inyuĩ ambũri inyuĩ kwanja inyuĩ ambũri inyuĩ menyai kũiga atumia athuri anyu na njĩra ĩrĩa yo menyai kũiga athuri anyu cenjia tondũ rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩna njaragia hana ndaugire mũhe kanya gaka tu ngiuga mũbira ũkĩhũrwo rĩ kũrĩ tũmũndũ tũkoragwo twĩkĩrĩte nguo ciĩtagwo turaki no kena kĩnyatha gĩa timu ĩyo na t-shirt nowe ena turaki wĩra wake etagwo reserve atũraga arũgarũgaga nĩgetha ũrĩa ũrahũra mũthaki rĩ aruta wana kĩharo arutwo ũyũ werwo arute turaki aingĩre Tukana nĩranyita nĩnjũĩ atumia mũtirĩ no nĩnjũĩ mafansi ma mũbira ndĩrauga atĩrĩrĩ kamũndũ gaka gokaga nako kena timu ya mũbira kena uniform ya timu na kena turaki metagwo reserves metagĩrĩra ũrĩa ũrĩrehe wana kana unĩkĩre kĩharo aumio nja ũyũ aingĩre rĩu nĩ kuona gũkũ nja rũci thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ kũrĩ tũ reserve katũire karũgaga hau buroti geteire mũthuri ũrute wana nĩgetha nako kaige uniform thĩ kaige turaki thĩ kaingĩre he mũkangu kangena ko gatũire karũgarũga gahĩtaga gakuĩrĩirwo no na karonie mũratawe rĩu nĩ arehe wana karaiga turaki thĩ karagucia mũthee na kanjĩria gũthakithia mũthee rĩu nakuo tũirĩtu tunatuo tũikaire ũguo aya tatiga reke njarie ũguo aya ona we baby ũmenye kwĩna tũturaki tũrarũgarũga ũguo ũngĩrehe wana kĩharo ona niĩ rĩ njuge niĩ kuria kuchĩ waku baba papa ũmenye onawe kũrĩa tũmũndũ twetaire ũguo niĩ ndehe wana ndiĩ karĩ ũrona gwĩtwĩho tũikaire twetereire tũrute uniform ũguo we ũrehe wana nĩgetha kaingĩre thĩinĩ ko gathake mũbira na gegũthaka wega mũno to ti kahũmu we rĩu ũkaumio na wana waku ũkaigwo handũ ũgaikara guo kaneo cuba ya maĩ ũnyuage ko gathake mũbira please tũtige gwaka mũciĩ witũ na maheni Ngai nĩ mũrakaru nĩ maheni marĩa marario mĩciĩ andũ nĩ marie mwenda mĩciĩ rũgame between husband and wife let the truth be the truth thank you ndathiĩ guothe ona atumia ũngĩmoria ndathiĩ guothe ndĩraiganania wega biũ yes ona inyuĩ mũragĩtũhenia ndĩrakĩenda gũkũhaicithia press etha thiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Reverend ndĩrenda reke nyambe ndambũre andũ arĩa makĩingĩra ndwĩya nĩo matũheaga kĩrĩa nĩo matũheaga morali ya gũthiĩ na mbere mũndũ ũyũ nĩ Wambũi ũrauga show iko fire sana
Elizabeth Mwangi urauga we mitambo-ini sana na ugakiuga andu acio mesawa muno na igagikwira Ngai wa muo agikurathime. Blessed Yune urauga we mitambo-ini sana na no ugitheka uratheka ni uria guku kuraithie na mbere na ni ukoretwo ugigitwitira andu aingi o uria kwahoteka na ni ngagikwira God bless you. Mundu etwo Monica Mwaura urakiuga we mitambo-ini sana ati ni wakiingira na igagikwira karibu sana no gagitwira watching from Saudi Arabia. Wow, that's good. Mundu ugwitwo Monica Mwaura ukire na ni ngagikwira God bless you. Shiko Sheets Justin urauga we present sana urakiuga we tuned na ni ngagikwira God bless you. Susan Sesut the best. I got blessed men of God. Amen. Wow, thank you. Uramumenya. Namumenya sio. Memjua ni wakoria kwanyu aba mitambo-ini sana. Moderator Faith Kapienga arauga Kapienga la kaya ale yokuwa Kapienga. Pienga ndakere kuiwa kaya mitambo-ini sana ani kaikwira we mugwate ogeni guku gwa Sky Cable TV Kenya urauga hapo sana msifiche kitu. Okay, ni ukweli hakuna mtoto kwa chonjo ako kwa simu sana chonjo hakuna wako shure. Elizabeth urauga ureta mundu gwetwo Jerry Ngugi na yune ne ndirakwira na uragita andu muno mundu retwo Damse mwari wa ndungu urauga atungatirie cio meini sana na ugakiuga makirathimwo muno ni Ngai ni tondu wa uhoro mwega magikoretwo magikurehera. Ni ndirona mundu uretwo Shiko bado mitambo-ini arauga ndingiumira guku Johnny Disho ale mitambo-ini sana arauga guku ndingiuma. Mundu uretwo mutungatiri Grace Jenga arakiuga kukibia gutengera ni kugwa ugitengerera maundu na haraka ri utanguka. Ndio araria ni undu wa muiretu uyu muiretu uroria kiuria giki ati ena miaka 3 na muthuri wene na ndaroiri no korwo aheneirio na kindu kinini ria mbere hekire onete he muthuri uyu agioka igirite kuo koguo kukimbia ni kuanguka uratengera ugithieko wacha kukimbiria ndoa ikara na mundu waku kiasi wambia muthome no mwire umere mamwire amatware kwao kwanza nigetha ukimenye ma ni kuonania mundu nginya kwa iniro ucio ndathiete ndatwaritwo gicagi kwa muthuri ungiikara atia na mundu miaka 3 na ndoi nyina na ithe ona twendi ona iya ni kuikara Natwendi ni raikaro. Elizabeth ni ndakuona mitambo-ini Sky Cable TV Kenya. Shiko Simon ni ndakuona mitambo-ini Sky Cable TV Kenya. God bless you mundu rauga Bishop Ibrahim arauga ndi mitambo-ini na ndikuma arauga ni ndiraigua horo wothe mitambo-ini. Mary Wajiko urauga we mitambo-ini sana na igakwira ikai mitambo-ini oyo ya Sky Cable TV Kenya. Mundu wetu aika Musupeng arauga ario mitambo-ini na Hadaduki ario guko mitambo-ini ya Sky na ndari arakiuma. Mundu wetu Peter Petro Gildero arauga request ya rwimbo Peter arenda rwiko Peter arenda rwimbo ruriku na ndaigua rungirwa ino ngiuka ndenga ndaigua ndaigua rwero ati urahiuka ta mutego wa kihiuko ndaigua wega ti muthuri wa tuiri athukumaga ndaigua riri andu ngari-ini ndiamenyete wi mutego wa kihiuko ndiamenyete wi mutego wa kihiuko karwimbo kiega ngene cama ati nduire ndehaga ciothe okiriaga no ndiamenya etwo ni kanizika no ekaritwo keho ndaigua ndiamenyaga wi mutego wa kihiuko ndaugagia kajaka muno kau ni ngwiruta ka gospel nigetha Ngai na Sunday kanitha ni kega nui rwimbo ruri ni tuga ni cia ndaci no rwina mataro mangitara andu nie ndi mutarani nie ndiuga ati rwimbo ati ni rwa ngoma no ru ciugo iria cirario ni muthuri ucio ri tondu ni araria tugo tuthakari
tondu ndiu kana ni uramenya maheni maya nimo maratuma nginya na riu gugie ngero ici cia uragani tondu wahenirie nduri mutumia na ni mawi nake wacoka woka kunjiguithia ngahiukirwo ngoya ngahiuka gutheca ngakuraga ni undu wa maheni maya wi muthuri wi mutumia wene no woka wahenia ndahiukirwo kinjiguithia ndoya kahiu ndagutheca njuragano ici cirauma ruci hahe maheni na maheni ni maciarite maundu moru you see tondu ni ndakuhikirie no we otoire uhithite kindu giaku na twi nyumba imwe ni ndiui ni ki wi nakio nawe ndui ni ki ndi nakio tutoire twihithanite maheni magaciara maciaro nimo maraciara maciaro magikuo na maheni ma nimo maratuma andu marware thuru maheni niguo tondu ringi ndiuma wira utuko no ndoka ndahenia mutumia nyuma wira utuko no ndi handu nyuma wira ungi you see nyuma wira ungi ndahenania ndathie gwitu mami ni murwaru ndahenania ndikana ni maheni no ndairio handu runjingi mama ngikwo kiunduma kiria we unjikaga no wahenia ma no raire runjingi ngai ni oi wacomoka runjingi no woka ukanjiguithia ndakore mwega maheni nimo marehetwo mici nie ndi muthuri ndaire runjingi no ndoka gwakwa ndahenania ngari irathukire hwai maheni nimo makitanjira itheri kurio koina ciothe riu muthi riu renda kunjira rwimbo ni rwa dasi good girl yani nimo makitanje ndona no ni piwa gospel ndona eno hatire dasi yeho maheni nimo makitanjira tahana togwikira riri ki gospel maheni nimo makitanjira maheni mangeko you see now maheni ni maki wahenia mukaguo ngai iguru ni oima urairio kinyo mukimotora mundu mama piuro njingi urairio kimumotora heki wona tigire twaria haha kunyonda urairio kinyonda mundu no nyondete biu mana woka wahenia mukaguo urio tuire ma ukoma githuri-ini giake urio tuire ma utaguranaga maguru utagura gwetagwo gutaganura maguru ngai na ma uraire handu runjingi ugitaganura naga maguru mangi na timake ni mangi maheni make tanjira wa muhenia niki mamutumia uyu wikirwo kiundu wataganurwo maguru mana woka wahenia muthuri guo piu wina thimu wina ndia yaku no kwendio tigire mucii erio toirio wikite matharau no ha thimu-ini yaku kuyurite ndia nyingi na darling ni uhotaga gwita wa thimu-ini na nduri wa muona ona ni umutumagira kindu thimu-ini nduri wa muona na wakuo matigire umuthi uyu tigire watigira mukagu igana nena ciana ithatu na cie thukuru na no iritwarirwo raji atumia ngai amurathime na tondu mugandi mwaragiria atigairwo igana ciana no irire raji na no kwirwo hwaini na no eri tutwarira to twire twi nathari na twire twi primary na no twire ama na atigairwo igana no mwacemania na murembo muiritu tu pio mama na timukaguo eno nie ne ngoragwo nginyite muno nie ngugurire ngukuyu batarite nyonaga taranyona ngiraga oguo ndakuraga batonye saina idathi oguo amegucio oguo ndimutigite we kai nianga athurume tahana itani nie mandiruoma na ciakwa atarite kana tujiarite mangai baba tutari turaruma ngai ngugurire nguku nie atarite twakwa tutarite hau ne kalas kabagore ngima ya managu wakwa ri nguku ndigugurira nguku twakwa turia tunjitaga ndadi turia tumite handu heho nganengereria mundu wi haha akangwira mweri kenda twage kuria wega ndehe twaku turie wega nie ti nie ethongi tithe wa ngeci na rume haha twerebuke tondu nima wahota kuona ma mukawa-ini ruci
mundu arathie na mutumia uri otare wake niguo muratawe na rege mamenya na thimu-ini mathimu maya na reke nduraga njua githimu giki ni gikangiria andu mathie matu-ini nyo no ndikiguthithie ukibanga ukiguthithia ri tondu wa riri Rose tarora tuonana nawe umuthi twathie mukawa-ini Nairobi kana gatauni-ini karia twagithie mapio ngakunengera menu wicagure kiri uraria ugakirora sagura ndituite muno gakuigira hau tondu twareherwo ukarwa kiri uraria na watumia thiko ici mariaga nguku na chipo na tuindo tungi tumumum manana magathi tumumum manana kana ngirire manana no muthe twathie na mutumia uyu thianga gutha metha mukawa kari ki ureka were he mandathi mere na cai you see now uyu ndina munengera menu niwe manduire nderemaga na ndangiria makiria ya me niwe nduire nderemaga niwe nduire nyongaga nyonyo ici niwe nduire nyongaga nyonyo ici niwe madam dada nduire nderemaga hau akandera ciana karundo mangai no ndakire uguo ndera mundu wendia mukaware hanga weka na tuthie tukanywe kungi ndure he mandathi na cai kare kigure nikiwetereire you see now na ni wakwa uri amwe waguru ni kuria wega kabanie Rose twacemania nawe ngugura indathi na cai no uyu ona ni oi taru ndo ya gutwarire ha ni wega kwaria ma yes murie ndia mutwarire ha na haria ndia mutwarire ndatu kumugura ranji ndito ranjiria kunjira he ngai ciothe makai ndamura no ngari we haruta ndiracaira kwaja andu maikarite ha ndamwikire ni ona ndimwaragiria ndamuhehera hau metha-ini ndamura no ngari we wagura no ngari wagura ruomero wake aria makuite ni corona ri tondu makuite gukirokane ri uramuhandira mukawa nigetha matikaigue tondu ni mukawa mwega by the way twarai atumia anyu handu marie wega na matiga kurira ngirio reke mukangua ri arutaga wira mwega muno gutura gukuite we iguru riake ndikana ni mwiciragia maundu mau ture ma iguru ria mukangu na kio ndegwiro na atumia ona nyu mwegarure yes taru uguo ciakwa na no hata kungua na nikio ndegwiro na mubira no wagarurukwo ona inyo atumia riu ona nyu kai iguru muigue no handu hega kai mugutura mu iguru ri mutwarago iguru ona inyo riu kai iguru mutukue tumukuwe yes it's good love is love love is love na nijo hau aria hono kuno auga oh my god oh my lord ni athukia maundu macio oh my god ke kai mutumia kai iguru no hega gegwithio wega ona mutumia ndu rutanirie umuthi ona haica iguru haica gegwithio wega kari ki ni ndirokite wiki igiri kari ki tiga utoro hau uguo na nikio ndagwa we muthuri ke mukaguo na ciana ciaku ni marie wega ndinauga andu matikagura ranji nditu gurirwo ibio no abo we uri atiri tondu ndatwara uyu muratari ni ndamugurira nari ya 2,000 mutumia wakwa rire ki wakimugurira 2,000 kigure gwaku nacio indo gutwara cia 2,000 vice versa chikiganane ciganane hallelujah no ti uguragire mukaguo juice manyuage nyumba no ri ungi uramugurira gacoda karia kagoro megutura makamataga na juice ona kwina heho macenjerio nao diet tiga kugura kuria kwa murataguo nyama ni uragurire nyama ndirakuona muthuri kilo ngima nio murahiuhirie nayo ku muraria no gwakuona ndu uragura ona mahu ndu uragura tiga kugura gwaku mahu twara kuria mahu twara gwaku nyama ndauga ndauga u sawa ona ndakiamba gutiga tondu ndona hewe ni ndona atiriri hewe hari ugathetie kugathia kiuragia ru turerwa ati tutieteithagio ndinathura uteithio no ndauona mutumia uri ungi nake ni ateithio in Jesus mighty name na ndauga ndi monoku ndi bishop urongora Sunday ngiuga receive a miracle yes in Jesus name moderator Samson Tombi Simon arauga he mitambo-ini sana kuria kundu gugwitwo Thika na ni arauga bishop we sawa sana thank you Peter Petro urauga muri aingi na ni muratuona Peter andu acio matware kuria kwa YouTube ma subscribe mucoke riu muke muigue kirira guku gwa Sky Cable TV Kenya na ni Joy Ngai wamwo ni agukurathima moderator Grace arauga jo kipande hii show iko top sana umuthi kururire kurura na nie ngapiuga God bless you sana ndiramuona mitambo-ini ya Sky Cable TV
Kenya moderator yune ndakuona uria mitambo-ini ugire nie ngugwitanira nginya ndagika ya muico na ndakuona ni weta andu aingi uria kwahoteka na ngakiuga God bless you na wike o maundu oro mega we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Nidirona mundu retu Elizabeth arauga ni aratu follow sana Zakayo Kariuki Zakayo mundu mukuhe haruruka na ndire kumuona Jesu muthe Zakayo ukire kuigwa cia wendo ni goko ni kwetore urauga following tune kurathimwo nayo haya ni cia wendo ni irathimanaga guku andu aria mendete kindu tugwita marava goko nikuo tukire ndenda tuthie kuri mwana wa mundu ugwitwo Reverend andu mararigwo nikio kiriri ndumere papa ni okire yale ukaro nginya tuthikiririe ole plagi onge ole plagi onge ni kunyiha indiria bwana ako mume akiwa karibu no riri atari ho gwakana kirira akana ukutha ona uri akane ni gwarerwo ni masabi ndimunyitiriire karibu thank you undu ria ngwenda kuongerera hau horo-ini wi mutumia ucio urahikirio ni mundu miaka 3 aracoka ugire ni last week aramenyire mundu ena ki ena mutumia wa mburi ndeto ino ni kuririkana hindi twaritie kaida karari ho na ngitariria wega muno maundu mari ongeka nigetha umenye mundu ni ari muthuri kana ni ari mutumia na nĩ tondu wacio maroria o matirĩ na thuri megwĩka atĩa na angĩ makauga matirĩ na atumia nĩ kuonania matirĩ nĩgetha matikanagwe magerio-inĩ ta maya magũo nĩ mũirĩtu ũyũ thutha wa kũhika mĩaka 3 ti mĩaka mĩnini mĩaka 3 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno wĩna mũndũ na ũmenye haha nĩ ha kũhikania koguo hena harĩa maikarire me ndũgũ batanahikania relationship nona na mũndũrũme ũyũ nĩoneka nĩ ahithaga hwaiti mũno tondu mundu mutumia ndanorio muthenya umwe ati ni gukuhikia nake auga hikia uguo ni korani ni mari na kahinda mari nako uguo ni kuga muthurira ni ahithaga muno nigetha muhiki ndakae kumenya ati mundu ena ki ena mutumia kana ena family undu wa mbere juga it is so unfortunate bora sana mukuri muiritu ucio no ndimwiri oguo andu ni mahithagwo mutumia ona kwi mutumia ungihitha muthuriwe ana matioge ndo mwanake na magia ndo nene muno na ndio mutumia ena gwake niguo kuria arainuka mauma kuria mathie na mundu uyu na mundurume wa turi atari amenya mutumia ena ki ena muthuri no uria gukorwo kwana cases ite ya mutumia akiuma nja yake hikori mutumia kumenyeka gwake ni amenyekaga raithi muno nona tondu mundurume uyu no ahote muno kumuset nigetha amenyekana ni ari muthuri wa mbere ni mathaa maria mutumia inukaga ria menake na kuu nyumba cia toro akona muhiki uyu mutumia uyu ni arehika muno mainuke thimu nyingi muno ni irahurahurwo riu mundurume kurugira mutumia ena muthuri ni raithi gukira mutumia kumenya muthuri ena mutumia ni raithi maundu macio meri gwira munyite wega muno mundurume no amenye muno raithi muno ati mutumia uyu ni kuhenia arahenia ni muhiku no mundu muka ni hinya muno kumenya muthuri ena mutumia vigumu sana tondu maita maingi ni hinya muno uga ati mutumia aikaraga kundu eiki atari muthuri unless akora ringi kuruta gicagi no mundurume ni raithi muno gukorwo aikaraga iki Nairobi family yake ai kundu kunene nanyita ringi family yake ai Mombasa ringi Nyeri ringi Murang'a ringi Githumo nowe eguku Nairobi na mundu ucio gakorwo ni aikaraga hinda inene muno ona atari ainuka taru for example mundu umete Githumo ri no ahote kuinakaga umweri ndangihota tondu nginya mapato koguo riu ringi aikara mieri 6 koguo mieri 6 mekukorwo makimenya na muhiki uyu ri githe muhiki uyu ndarakiona mundu ndathia kundu aturaga guku humuhumu nona no ru mutumia ni hinya muno gutuika ati mutumia eguku Nairobi nake muthuria gicagi ngai kweli nanyita koguo mutumia gakorwo ni raithi muno kumenyeka ena mundu gukira ki gukira mundu murume mutumia uyu ndimuteithie ndimwire atiriri oria bishop atagurire kuga yakimwagika haya zoreki mari guiteka matire muoi already ni maitekete miaka 3 kiria thiini wa kihiko na mundu uyu wa maheni mutumia ni anangite matuko make a investite ko invest matuko make miaka 3 hinya wake wothe mutumia kwa na gwaga kia na gwo miaka ino 3 na wa mbere arana gwo nginya tari muracirie
athũkagio tarĩ mũraci gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe nyina akĩrũmĩte gĩake ũndũ ũcio ũngĩ no ũkorwo mũtumia ona kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 3 no ũkorwo na nginya mwana koguo ũrĩa Bishop augire atĩ nĩ igũrũ rĩa mũtumia amenya atĩrĩrĩ kana we nĩ ekũhota ataweza kustahimili kana nĩ ekũhota kũũmĩrĩria gũkorwo arĩ mũtumia wa kerĩ wa mũndũ ũyũ na ndiũĩ kana mũthuri ũyũ nĩ amũrequestete atuĩke mũtumia wa kerĩ kana hihi amenya ena mũka no ko mũthuri amũrire out nĩ ngo ĩyo na mũndũrũme ore kana amũte no koguo angĩkorwo mũthuri hihi akorwo amũrequestete nerenda kũmũhikia rĩ mũtumia ũyũ nĩ igũrũ rĩake rĩu tũtingĩdecide mũndũ nĩ igũrũ rĩake amenya atĩrĩrĩ am I ready nĩ ndĩyanĩrĩirie gũkorwo ndĩ mũtumia wa kerĩ kĩroto gĩakwa kuma ndĩ mwana ndanarota ndĩ mũtumia wa kerĩ rĩu macio nĩ matua make okorwo ndekũhota gũkorwo mũtumia wa kerĩ rĩ eherere okorwo nĩ ekũhota na marie na maiguithanie rĩ tondũ for one haha mũtumia ũyũ tũtingiuga atĩ nĩ mũciĩ wene arathũkirie ndanyita tondũ no igwa ndaroĩ atĩ mũthuri ũyũ ena kĩ ena mũtumia koguo rĩu mũtumia ũyũ nĩ igũrũ rĩake menya atĩrĩrĩ kana nĩ tuke mũtumia wa kerĩ kana nĩ kweherera egwĩka atĩ ekweherera no nginya ambe arore the well being ya mwana wake angĩkorwo arĩ na mwana no nginya ambe arore hau tondũ ena mwana ũrĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ anyita no ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wona amwĩra atĩ nĩ arekwenda makontinue nake ta mũtumia wake rĩ we mũtumia ũyũ ndũkae gwĩtĩkĩra gũkontinue mũtumia wa kerĩ unless athie ũhoro ũcio aũtware ũtuĩke official akuonanie kũrĩ andũ ao introduce kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha ũmenyeke atĩ rĩu wewe mũtumia wa kerĩ no ndũkae gwĩtĩkĩra kũhithwo o twariguo Bishop augire ndũkae gwĩtĩkĩra gũkomborora nyũmba mwĩki kana njirũ kana kayore atĩ waikara gũkũ wetigana nake niĩ nĩngwendete hau hatirĩ wendo nĩ wambe wonanio kwĩ nyina na ithe we wathiĩ wambe ũrore ũrĩa ũkwamũkĩrwo waigua mũthee kana mamu wake mathaini rũ auga rĩu niĩ gũkũ ndaugire gũtikanongererwo ndũkagere kwĩringĩrĩria mũciĩ ũcio no menya kwĩrĩ mũtumia twĩtagia mũno tũthiaga gwakwa twĩringĩrĩrie tũkauga niĩ ti nyina wahikirie nĩ mũthuri wahikirie no rĩu nona nyina harĩ mĩario aria kana ithe wa mwanake harĩ mĩario aria tondũ ũrĩa makoretwo magĩtwarana na mũriũ ũyũ wao nĩ wega mũno sometimes gũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũno ona ũrĩa aciari bado marauga tũtige kũiginoaga mũno makĩria ati maundu mothe no kuigino nĩ wega tuthikagĩrĩrie nĩgetha ũkĩigino ũkamenya atĩrĩrĩ haha baba atiri ũndũ arauga mami haha atiri ũndũ arauga nĩgetha tũtikae kwĩreherera irumi ingĩ tũrereherera nĩ tondũ wa ciari na mĩario ya wĩra mararia nwanyita koguo rĩ nĩguo mũtumia ũyũ ndenda kũmwĩra atĩrĩ nĩ igũrũ rĩake adecide ajue kama ataendelea na indoa ama kama ataondoka ni kwa sababu ya uongo no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ no korwo gĩgũthiĩ na mbere kĩmbĩcĩtwo maheni-inĩ koguo ndũĩ nĩ maheni marĩkũ mangĩ mũtumia ahenetio nĩ marĩkũ mangĩ kũhenio thutha ũyũ tondũ onake angĩkorwo nĩ arahenio rĩ atĩ gũtirĩ na mũtumia rĩ onake he mũndũ ũngĩmwĩre ndarĩ na mũtumia nona rĩu koguo rĩ mũtumia ũyũ rĩ ambe amenye onokorwo nĩ egũikara kĩhiko-inĩ kĩu mũtumia wa kerĩ amenye kĩhiko gĩkĩ gĩake gĩakĩtwo maheni-inĩ na gĩgĩake maheni-inĩ rĩ amenya mũtũrĩre wake wothe no atũre ona ahenagio nĩ tũgathiĩ kuona mamu wanyu mĩaka 10 ĩgathira nĩngathiĩ gũkũracĩria mĩaka 7 ĩgathira no nyita nĩngũkũgũrĩra buroti nĩngũgwakĩra mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ na nĩkĩo Bishop augire atĩrĩrĩ the earlier the better matua make atue rĩu gwĩ tene mĩaka 3 nĩ mĩingĩ mũno na nĩ mĩnini mũno ya kũhota kwĩhonokia handũ ũhũthĩre mĩaka ĩngĩ 10 ũgacoka kwĩrira ugage na rĩkorwo ndekire ona rĩrĩa ndarĩ mĩaka 3 hau rĩu nĩ igũrũ rĩake amenye ũguo no ũndũ rĩngĩenda kuga nĩ tondũ wa acio matarĩ na athuri na atumia rĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ena mũthuri kana ũngĩenda kũmenya mũndũ ena mũtumia wa mbere nĩ arakũhe enough time ona either nĩ mwanake mena mũirĩtu nĩ marendana no nginya mũirĩtu ũyũ eyũria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ũranyenda rĩ mwanake ũyũ thĩinĩ wa relationship nake rĩ nĩ aheaga enough time nĩ aheaga time yake tondũ okorwo ndonaga mathaa maku rĩ no nginya akorwo he mathaa ma mũndũ ũngĩ onaga ndonyita angĩkorwo nĩ mũirĩtu we mwanake ũyũ no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ ndĩrenda na nĩwe ndĩrenda atuĩke my soulmate rĩ nĩ akoragwo na mathaa makwa nĩ akoragwo atengete ndagĩka yakwa yatĩ rĩu haha nĩ niĩ nake tondũ ena ndagĩka yake na boss yake ena ndagĩka yake na nyũmba yake ena ndagĩka yake na kanitha ena ndagĩka yake na Ngai rĩu niĩ nĩ ndĩrenda kũmũhikia rĩ ena ndagĩka yakwa nake ĩra rĩu tũrakũkĩ
tukiaraniria twirane twendaga ciana cigana nyendaga mundu ratheko nyendaga mundu urehumbo no nginya mugie na ndagika na mundu koguo ri ukwenda kumenya no nginya wiuria atiri mundu uyu ena time nani ni arahe enough time ni arahe attention ria ndiramubatara ahe attention ri ni arona na nikio rakora musiri kinya ona thini wa hiko cikiana ta iragwo kana igathukana tondu riki kinya muthuri uria mwina ke nyumba ri urakora muthuri ucio ndarakuhe attention hindi uramubatara nigetha mwira maundu maria mothe matinda magikeka kuma ria kiroko athire ona ndari na mathaa ma guguthikiriria na ndio mwetereire wandikite kwa iyo igana u hindi ria umire guthire ona nona buro ti atumia mahanire kuhana kwa hana hi nie ne rumeirwe muthuri ndaenda kumenya no kurumire mundu utarakuhe attention mundu utaraguthikiriria mundu utarenda kumenya muthenya ucio wothe mugimare maundu maria ogereire na maria wonete ni mariku ranyita i koguo ri mundu ucio no nginya wiurie kana ena mathaa maku undu ucio ngi hindi ria mutane nake ena hau hanene ri wahura thimu ri mwariria wake aragia atia ni acenjagia kana aragia uria mwaragia rira mwi nake tondu ko ni acenjagia mwaririe hau no nginya umenye hena mundu tondu wa gukora rahura thimu rira mena mutumia wake riko gona hura riku aya karanja tareke hani ni kukuhurira na ndio uroretwo karanja ri ni yuni lewa hawo kamenya oremwe hatire mundu wa kuhikia tondu wariri riki giatuma acenjie mwaririe twaragia nake ona wamura hi babe haro ginya ugakora mundu atu atineti waki ni yora lewa uroginya yoria tiriri ende hanene ri communication yaku nake ri ikoragwo ihana atia undu ucio ngi riria wathie wa ati mwe surprise kuri arutaga wira ri akwambukagira atia tondu kuri ungi uthia atu wathi kwa mundu ma surprise ati we wira-ini kuri arutaga ugakora nginya niwe handu areke okore wabici areke uikira wabici niwe urauma mbere agoka gugutunga na agakuma karia mugathi haria hanyuagwo cai canteen ranyita ni tondu no kwa rugo ku thiini wabici auma ri no kwa guikarire gati no ngiaka muikarira muthathagie kihara kamutwe agathathaya gekihara amwe ngari na roho uyu akamumunyania agagathunguthania makisi miaki kai watiga akaiga maitho kakaiga maitho guo katange kaiuga wanguro ndanyita riu ri mundu akikorwo wathi wira-ini handu hareke wikira aria rutagira wira aguikagia na kunja we mwene agoka gugutunga na we niwe woka tariu ungiuka gwakwa ri githe tuwe woka githe ndigibatiĩ gukwira karibu na wikire nyumba no ndibatiĩ guka kurugama murango-ini kire uragirire nikisimama kwa murango kuna venye nina kuzimba usiingie maybe you are an unwanted guest riu mugeni utarendo kikihinda-ini kiu koguo ri ukamenya atiriri o rimwe mundu uyu ri kuringana uguo angua ndathi kumurora ona ndanangenerera ri ona ndaenda nginya introduction ri hau ukamenya o rimwe tikwega hau ukamenya o rimwe tikwega either ni muiritu kana ni mwanake either ni a man or a woman niguo ndiraria we muthuri mwanake kana mundu rume o uri urenda kuikia ona wa mucerera ukona nginya ni aboe kaniwe ona ndaenda kwaria ni atinda agikura ndukahuragire thimu reka nie ngakuhurira thimu ndukahurage thimu mathaa maigana ona niki kama sijakupigia kama sijakupigia usipige niki tondu kuonania atiriri hari mundu utarenda thimu ino ihurwo amenya ni huragirwo thimu ni andu ananja kana ukaiga mundu akuhe mathaa ria kinya ithaa ria thainya thimu yakwa ndukanahure gai niki na ngiko wi my dear niki na wi my bae urairagitanwo agikorwo kiri mbere ona thake nacio tukuikie gwita na ukire ukirutaga miego yaku tukiaragia tugichatagi no riu hakinya thainya wanja ndiga kuhurira ri tondu niki na tikeso ri tikesa ri wanja ndikahura niki tondu haha beside ri hena mundu ungi wiho utarenda amenye undu ucio ngi mundu riria acera gwaku either ni muhiki kana ni mundu rume wacera gwaku ucio mwina relationship nake wona acera ukona thimu ni yekiro flight mood ukamenya utikwega hena thimu atarenda kwamukira gai nanyita hena thimu atarenda kwamukira no riu we ungimuria nikekiraga ri agukora atiri I want my time with you ndenda kahinda gakwa nawe no ni maheni uongo hena thimu atarenda irire wiku
Undu ucio ungi angikorwo no mwira agutware kwao akarega Rĩngĩ agakũra hĩndĩ enda twethe mbia tũthiĩ mwĩre rĩu nawe no wethe mbia mũthiĩ tondũ tikũracia mwagĩthiĩ kũracia andũ na thikũ iracĩria tondũ mũndũ ndenda ũthiĩ ũkamenya maũndũ kuma na kũrĩa na tũkiuga ko wĩ mũirĩtu nĩ kũrio worio nĩ mwanake kana ko wĩ mwanake nĩ mũirĩtu woria rĩmwe mũndũ nĩ athiaga gũtuĩria nginya kwa mũirĩtu na mũtarĩ na mũirĩtu to nginya mũthiĩ nake we tuĩria menya kwao nĩkũ itũra rĩu thiĩ ona ndũgatinde ũkĩũria aciari kana mwarĩ wao nĩ mũhiku kana mũriũ wao nĩ ahikanĩtie tondũ aciari kwĩna aciari angĩ oru marendia arĩ ao maita merĩ na maita matatũ ni thikũ ici mbeca nĩ ciendirwo ũgakora mũciari ona mwanake biũ nero no nĩ mwanake wenda kũgũra mwarĩ no ndangĩmwĩra atĩrĩrĩ mwarĩ ũyũ wakwa ũrona rĩ hĩndĩ na mĩaka ta 5 mĩthiru rĩ nĩ gwokĩte mwanake ũngĩ gũkũ Ndake mwenda kana mũirĩtu wakwa arĩ mũhiku in fact na aciari no sometimes amwe ti othe rimwe aciari no mateithagĩria andũ anja kũhitha ciana wona gũka mũndũ gũkũmena nyũkwa ũnjĩte mami na indo nĩ cũcũ kana ũĩte nyũkwa auntie mũndũ mĩaka tũroĩ tondũ araigua kuma harĩ kanua ka nyina wa mũirĩtu mũndũ mĩaka tũroĩ mũhiki ũyũ wake ndarĩ mwana koguo tiga tino no kĩamba mũno kwamba gũthiĩ kũrĩa tondũ ndĩ matũra nayo matura andu makona mariboti matura nginya mũirĩtu ũhitire marauga no ndae nayo nĩ ihu na nĩ menyo na nĩ menyo ĩramũgia wenda kũmenya ndeto cia mũndũ thĩinĩ wa itũra iria moĩ na iria matoĩ rĩu we rĩ ũrĩrĩria mũirĩtu waku narĩ unarona mũirĩtu ũrĩa ũkoragwo hano narĩ etagwo atĩa nginya marĩtwa andũ nĩ marahitha nginya marĩtwa kwĩna mũndũ ta icio tũrĩte na mũtumia nyũmba na marĩtwa marĩa mũtumia ũcio ehĩtaga timo marĩtwa make timo me gĩbandĩ-inĩ kwĩ mũndũ tũrĩte na mũthuri nyũmba na marĩtwa ma mũthuri ũcio ehĩtaga ona andũ mangĩũka kũrĩrĩria marĩtwa mau andũ mangĩũka tũtiũĩ rĩtwa ta rĩu tondũ rĩtwa rĩu arĩ tũtiũĩ ehĩtaga koguo ni vizuri enda pale ambĩrĩria harĩa ground ambia gũchunguza mĩtugo ya mũirĩtu ĩhana atĩa ndũkae gũkorwo ũrathiĩ kũhikia mũtumia wene ndũkae gũkorwo ũrathiĩ kũhikĩra mũthuri wene tarĩu to ũyũ wanyitwo by surprise mũhiki ũyũ a surprise ona kĩũndũ atĩ mũndũ ũrũme ũndũrĩte nake mĩaka 3 rĩ ena mũtumia mĩaka 3 waikarire atĩ ũtoĩ mũndũ nĩ arĩ mũtumia kana mũtumia wake atahũraga thimũ kana mũtumia wake ona atagĩũkaga kai mũndũ ũrũme ona atagĩthiana akarara gwake twagĩkorirwo hihi nĩ gũtagĩtete mũka labda kama hii miaka 3 akujua labda huyu mwanaume awe alikuwa ametupa bibi no akorirwo nĩ gũtetete mũka kana twĩra nĩ gũte hana ona katigote ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũrũme ndĩ double deal double-dealaga mũthuri mũgĩ angĩkorwo akahota kwĩhitha mĩaka 3 no na ti kũhĩga ũrĩa ũtarĩ mũgĩ nĩ mũtumia ti kũhĩga gũtirĩ mũndũ ũrũme mũgĩ gũkĩra mũtumia ũtaiguaga gũkĩrwo togo kahiki-nĩ gaka gakĩrutĩtwo thukuru ũrũ nake karute cukuru mũhiki ũkĩrĩa arekĩte rĩ nĩ wendo arahetwo mũingĩ agakunĩkwo no ha nĩ ngwenda mũrore mũno no konake mũirĩtu ũyũ he kĩrĩa onete he mũndũ ũyũ he kĩrĩa abuatĩte you see nĩ kũrĩ marabuata mbeca so akona to nĩ ndĩraheo na nĩ ngwarĩtie nĩ ndĩraheo 5,000 ngahota gũtwarithia maũndũ makwa na mbere na nĩkĩo haha akorwo kĩhiko twĩroraga ũritũ wa mũndũ tũtiĩroraga wendo na thĩiniĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ kũgwa better to speak the truth tondũ mbeca ici no ithire na nĩ wahikĩire nĩ ũndũ wacio so nĩ ũkauma ũkarore ũngĩ wĩ nacio na nĩkĩo mũrona gwĩtunyanwo you see now to hatiarĩ wendo but you are here to me nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũhuko ũritũ wa wallet yakwa no nĩ gũkinya handũ mbeca ikahũa ihana gĩthima gĩkahũa so tondũ wokire wĩna kĩrĩgĩro kĩa mbia nigetha uhotage kuona mbeca kũrĩ niĩ rĩrĩa igathira no ũgathiĩ ũgethe ũngĩ wĩna mbia nĩguo ndikana nĩ mũranyita wakorwo wokire tondũ wakora ndĩmwandĩke wĩra ndĩrarĩhwo wega ndĩna mũcara mũnene ingĩbutwo no nginya ume gwakwa ũthiĩ kũngĩ kũrĩ ũrĩa wĩna mũcara mũnene nĩ kwenda tũrore handũ hau so what I want to say is no korwo nake mũirĩtu he kĩrĩa onete he mũthuri ũyũ no korwo harĩ wendo wa Ngai kuma kĩambĩrĩria handũ ha Ngai nĩ angĩonanĩtie na nĩkĩo njokagio andũ haha gũkũ Sky Cable ngamera nĩ wega kwĩhoka Ngai players mahoya nĩmo megũtũma mĩciĩ ĩrũgame ndinagũtunya mũndũ wakwa nĩguo no anyita rĩu koguo rĩ mĩaka 3 rĩ mũirĩtu nĩ mahĩtia manene mũno gũkorwo atoĩ atĩ kũndũ gũkũ kwĩna mũtumia tarĩu wa mbere rĩ
Ru ona muthuri ucio mwe nake nyumba we mwirorerire kana mutumia ucio mwe nake nyumba ri ona angiuma njatha ici yake ikona ndari aume ndagika ithatu ri ugibati ukorwo ukimenya auma na mundu ubati ukorwo ukimenya mwana mundu tondu uria umire ri agikorwo muhaririirie ri mundu ucio kohe handu hangi athire o matiku acokaga wa mbere acokaga ena thoni muno niguo kona mundu ndaenda gukorora araina mo ndaenda gukuhe eye to eye contact kwanja ungikora mundu araria ainametie kiongo ta ndurume irenda gututhana ndaenda kuina murothio muraria nake arorete o hau hena thina muhurage mwirage tiriri mundu wakwa tukindore na nithie turaraniria eye to eye contact maitho ni monanagia mundu ni araria makari arahenania undu ucio ungi mundu ucio ngikora aumagarire na hena handu athire mundu uyo hari undu okaga ahana ta riu for one gutire mutumia ono mwe haha utoe thabuni wa gwake uria hurana naguo nguo uria nungaga gutire utoe gutire mundu haha utoe mutumia wothe ona kana ikete mieri 3 gutire utoe thigino ya murume uria nungaga kwa gwake kana thigino engi no urimenya thigino no tia ona edukanie no urimenya no tia yakwa no nyita undu ucio ungi gutire mutumia utoe maguta maria murume hakaga ona ngethie na ku acemania na andu mauma na marasi na guo itikene cia hakwo na ni ngari ni umenyaga ma ni ma ngari ni kana maya ari ni makuhimbaniria turigagwo mundu uyu uria mugi no ria o indo ciake na gucimenyerera umenyage tamarore okimera uguo tamarore urorire ruci tamarore okimera uguo no nyita tondu riri uria uwi kumenyerera indo ciake na mundu wake ndarigagwo we mutumia ucanu kokoro ndui no ko ndoro thigino ya murume guo kuma ru ambiria kumunugagira nginya toro nukagira nigetho mimenyerera mere atumia ni muhetwo maniuru mega makunuhanuha makumenya maya maitu manyu mwauga ni umenyaga tunajua nikigioka oguo hau arume mumenye turaikia atatu arume mamenye kana mundu rume kana ndinagirenda gwate mutu mundu mwikira mutumia ndina tikumaru bandamaruma nakira ti akegwa rume to nioge muno tona nio mari ambere na nio matumire tuke no mutumia hari hoti akoragwa hetwo ni ngai ati auto nuramenya mutumia angikorwo ena connection njega fiu na muthuri wake oguo akorwo ni amuhete ngoro yake mutumia ahete muthuri wake God kumerania ngoro ona ko muthuri ndomeranitie ngoro mutumia no mutumia wako yake anaire muthuri mutumia ona ikarite nyumba guothe akinywa cai mwathani ni ambagia kumuonia ona no ahingurwo nawe ko withini we deep thini wa ngai wambagia kinya kuona kinya haria muthuri waku ikarite ona okambia gukwaruga no muraga atiga baba itu ona haria uma mugo ikarite na ngania na kitekera wikarira we goikorira muico uyu muthuri akarigwa atiriri ino kai mukari CID ino kai investigator amenyiri ati horo wakwa tondu ni muikiranitwo nake muno yani we no muhete ngoro yaku na ngoro yaku inake ithiini wake koguo haria hothe ari thiiri ni ta mundu wikiritwo kaya muheto ka monitor haria hothe urathie kaya muko gako ga monitor yani urako okoro haria hothe uri nanyita kana gaturaka uraona ngari igiro turaka kana ona nduthi ati nduthi ikure gwothe ri we haha ni uramenya haria nduthi yaku iri uguo ru niguo gukoro kuhana mundu ucio umunekerete fiu no kokoro fiu ati na mundu rume onge we hau thutha we rigiriire kana wetereire utajua kabisa koguo maniuru matumia ni mamenyaga atiriri mundu uyu ri haria uma na nikio na atumia haha no mari oro ama na ndiwe ni mutumia uri kutari weka uguo ugakora atiriri muthuri ni igira nyumba ukora mutumia na hau thiini akaiga ginya akasimu ni manungagira ginya nguo cia thiini ogo akaiga jacket ithi shirt ithi tai ya urenda wigwa atiriri kana mundu ngore umire naguo nyumba niguo riku nikugurumia ketatu ate kumenya ginya ati mundu ndari na mutumia ri mau ni maite manene muno na ni njuge ta bishop atiriri no ko na akere okire kia mupumbazaga akaigino no yarere mokora mundu ni araigino ati agaga bora ni okana nyama ukahingo maitho ni nyama fio ni kwa mundu ngo ona ndungimuria tondu we ni okana kindu kinene haya reke gakora kore umari ko kana bia mundu wakwa icigire tambe we ringe kiratu riu we ri ukwamba kuria maguta ikare kwa mukira
no nyita riu no riu le taro magutike batikire muoire hatiro ndo tukuga mutumia twire matua make no rucio rungenyue airetu na anake nyue mutaikarite na mutahikite take time jua mtu vizuri menya no cio rathie kuhikira menya mundu cio rahikira ri ona muria wega wanakoro ukinditwo ni arumia igana na inyo mwaria ma reke ngure rucio utikiru kiega ta kwaria horo wa matungiingira kihiko-ini we wananditwo ni arumia igana aria horo wa ma na thini wacio atano ri we pio ri kuri wa kuhitukiire aria mataruka ndeno yoka no ikamenya ni kwahitukirwo no akamenya koguo handu agoka cokia kunyarare ri mwirage horo wa ma to nake ri ndagikarite oro uguo ona kana kwa gwikure ana hitukira na ne mugukiaria nake nigetha mutheranire ngoro andu ni make ihiko cia uhoro-ini wa ma oko muiritu uyu wanakorwo na mundu ari uhoro wa ma oko wina mwana ari ama mundurume uyu nawe oko wina ciana ithatu nja era mutumia wina ciana ithatu tiga kumuhitha to no utume akaringwo ni murimu wa kiria wa hatiferia aiguite ciana ithatu ona tikamwe ithatu na ne maiko ana nginya mutwe nginya walking style no yesi anaciuka ukona ndinge kana no wa guku gwakwa riu koguo andu ni mari uhoro wa ma ciana ira wina cio uga wina ithatu oko nduri uga nduri oko no abotete ari uhoro wa mauga ni ndabotete nigetha ndukanage mwana ugatwaro thibitari madagitari makauga tondu kuri hiko irathuka ni nduguo tondu mundurume urira gatura agutwarite thibitari kumenya niki kiratumage kugia mwana riria akauga warutirwo nginya nyungu ya mwana we ugakorwo wi thina-ini heana uhoro wa ma tondu kwaria no ni kaba uregagwo ni kwaria uhoro wa ma gukira ugacoka urego uri wingirite kihiko-ini uhenanitie afadhali kuongea ukweli ndoa ziwekwe katika foundation ya ukweli na nigetha hiko citu irugame airetu itu ni matige kuhenania na nikio urona thiko ici guthukire gwathuka mwanake no mbeca araruta kurutira muiretu niko na bash nitumie niko na bash nitumie kadare na no mukohoro ogukohora kuruta tuge bash no muiretu arathi kwijipa bana machari mangĩ kuria maria mabe make rumana kuu mwanake rĩrĩa agacoka hore thimu igwe ndiroyo akaririkana ngiri ciake 15 atumire akomboka kuma Wajir nginya Mombasa njũragano ni tondu wa maheni muiretu oko ndwendete mwanake ucio tiga kuria indo ciake ni ona ndiwe no wogire te muiretu ariaga indo cia mwanake that is ungodly oko we muiretu we hau na nuriaga indo cia mwanake ati mwanake urenda gukuikia ni akuguragira nginya kiratu na mugathi kuma mothe utige no mwe ndukona ma surprises mau tondu macio no macoka kure thina mwanake eka mathabu atara mbeca iria anangite na muiretu uyu agatara geka mathabu agatara akona ndagurire nyina cukari akona arumire nginya ringi nginya nyina arumire ringi nginya ithe akiruma nginya ri sister ciake mamuoete mbeca ka kumahe nigetha atwarire muhiki nake muhiki acoka muruga muiretu ndukano ikindu kia mwanake oko ti murume guo we nawe mundurume uyu tiga kuruta turathomithia nginya girlfriend secondary na university na nginya college we na nginya tuhikitie ukumuthomithia we na wira ucio waku wa welding ukumuthomithia na wira ucio waku wa guthondeka thitima muiretu eguthoma arike guthoma atuika graduate degree yake athi gwetha mundurume na degree no no wathomithitie thomithia mukaguo hikia mundu umuthomithie gwaku wakanire guku mundu ni ahikie mundu amuthomithie gwake gwaku ni wega tondu eguthoma ukimenyaga ni wakwa na ndangikuruga tondu ni waku ndangigakuruga thuri ni magetwo nigetha mariririo urihwo icio thomithĩtie nacio woi gwakanire namo mathaa maranjĩra Rose Horodon na nĩ kwa man papa na mundu gwitwo Push makanire mothe mokire na mĩoto mundu wetwo Muthee Kĩgwacĩ arauga rwĩmbo thakirwo rwa Mũsaimo wa Njeri Njohĩga ya taũni rũkinyĩre my ex uria wahenirie ndari mwana ende twarikia guikarania mwana ciana igikunuka ta igwe naigwa makuno oi ni mwacererwo ni kuingira mundu gwitwo Muthee Kĩgwacĩ ni ndirakuona no riu no alicererwo tondu ni ndirakenda kumira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ni njui no mugukiingirite na hari mundu nguonete auga ndimugeithirie mundu gwitwo Mankush na Mrs. Gedisia kune dadia we akonjirete ndimageithie na Bishop Gitonga arauga mitambo-ini sana ni gukokite thaa inyanya kamiri
agukorwo guku kwa mitambo ya Sky Cable TV Kenya ukaitutheke aragio horo wa menyama na riu tukeheo horo wa menyama ri na gitweaga tundu twawituma tutheke koguo uke uikare mitambo-ini ya Sky Cable thaa 8 kamiri ukorwo mitambo-ini na ucire andu aingi uria kwahoteka ndirona mathaa maitu ni mathira na no kiuria kimwe twacokia ciuria ni nyingi no hari mathaa mau ri kiu wow nikio giacokio nao ni njui ni mateithikite nao ni mateithika andu aya ni abata andu aya ni ndirenda tumacerere kanitha-ini kwao kuria gugwitwo witeithie sande mo ndimubanga kahora ndimwire ni tucemania ihao tuharuruke nginya witeithie tumaumirire muone uria mari atana na atugi na kuria kanitha-ini kwao mahunjagia riu kuuti cia wendo riu kuhunjagio na ni magikaga nginya touch woka wina mathina maku andu ero na haha ri ni mekaga deliverance no twakinya horo-ini wa mucie uhoro wa mucie ni mwiri wa mucie ni guku ni guku wa Sky Cable na udiragwo na udiragwo ukimwiri tondu no nginya tuthondeke mwiri uyu nigetha tuhote kuutwara mathabahu-ini mwiri uyu ngiaga guthera ndungihota kwaria mathabahu-ini koguo no nginya tuthondeke madoa nigetha matuike kigwaci Sande ugakorwo wihariirie sana na ndona Shiko Saimo arauga onake agakorwo eho tugithie kuria ni tukubanga tucerere ndungata ici cia Ngai mero na moka not seminar tugahagira thaa 8 after service bas nginya yuthi ni twaragiria mundu watho kinyetie aya ona ti yuthi aingiri matoe guikara kimuikarire giki kia undu ici yune wa boy nejo ni omekinyetie omiaka koguo ni ngagutwara kuria na ndirenda makorwo riu magitwira goodbye ni tondu mathaa maitu ni mahana ta makuina tuonane thaa 8 ndenda papa thank you mwirore witu Ngai akurathime Ngai agwike wega kwaria ni kwendana na ikio tukaha nigetha tucire cia micii ngwiraga ati kuria tui we ni uyu guoi no ria tui tukonganiriria may God bless you and do you good until we meet again. Amen. Thank you mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni kaida kau wa karamwe na ithue Ngai akurathime na gwike wega thina mbere kugwitira na gukumenyerera nginya tukona na ringi Tuesday next week. God bless you so much na kuige. Amen. Thank you sana ni ndagucokeria ngatho mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya kuma riria cihandire thaa 4 nginya thaa ici thaa 6 na madagika iguru tutinathie muno Ngai wamwe akurathime we ukoretwo ugitunyitirira guku wa Sky Cable TV Kenya na ndukariganirwo thaa 8 twina mundu retwo Bishop Gitonga na ni agitukenagia muno riria ari mitambo-ini guku koguo wikare mitambo-ini thaa 8 na wite andu aingi uria kwahoteka nakuo kuma thaa 10 ni tugukorwo na kigoco ota kiria twari nakio hindi iria muthenya wa Tuesday kirehetwo ni mundu gwitwo Tito na ni njui ni maguka meharirie nie nyuma mitambo-ini na Getoros praise na jugaga I'm God's favorite material.